Thoni taturorere riri ahibirania 11 o hau kwambiriria imwe nigetha kata aigue gwitikia niki nigetha ahote kunyita muthuri uyu witagwo Israel Mbonyi mwanake uyu nitaamini niki arauga anasema nini ahibirania ni Hebrews na Githweri no ko wina Biblia ya Githweri no ahibirania wambeta kura maitho nawe abia kana mundu bia kuhingira tumaitho na ucokia na kore hare thimu akuhi wina miaka 25 nikuga oguo ko muhiku komira imwe thoma hau imwe riu ri gwitikia ni kugia na maya maundu maria twirigiriire abotige ina githungu thoma na githungu kataigua githungu niki wanda utihoro ucio thoma githungu. Now faith is the substance of things hoped for. Tiga thoma gikuyu substance ndagimea ndu thoma gikuyu gwitikia ni kugia na ma ya maundu maria twirigiriire things hoped for. Yes. Ya maundu maria twirigiriire ona kumenya na mati maundu maria matonekaga meho ona kumenya na ati maundu maria matonekaga mariho tariu gukorwo ati nduri wona Ngai no ni witikitie no kamenya ariho ni to gwitikia tu ni nginya kumenya ariho. Yes. Koguo muthoni waiga gwitikia niki ni kugia na ma ya maundu maria twirigiriire. Yes, wirigiriire ki we muthoni moyo hena ni kana jariama ariama no kehera rio nyitite Biblia muthoni oraguruka ogera rio nyitite kirikaniro okwera rio nyitite Biblia na nio nginya mundu anegeragwo igoti-ini ehite ene na koi wirigiriire ki igutonga oye maundu ma guku thi wirigiriire we maundu maria wirigiriire ne bia ne kesi ne kahiu mundu ukurikana njara atangiendia mundu no endie nginya mwana uyu turamuria kirerigiriire akaiga in the context ya kiria athoma akauga we erigiriire bia erigiriire bia ni mbeca ciugo ati hata usipo niponya bado nitafanya nini? Nitaamini. Wanyita ona ati Ngai agituika ati maundu macio wirigiriire matinahinga no guthie na mbere na kugia na kindu gitagwo witikio. Ciugo icio tiko cie nini ati riu ri gwitikia ni kugia nama ya maundu maria twigirigiriire kugia nama ya maundu maria twirigiriire ona kumenya nama ati maundu maria matonekaga meho ni amu andu aria a tene ni mageire na ngumo njega hari Ngai ni undu wa witikio. Anyita ati maundu macio wirigiriire no ukagea nama yamo ona maria utonaga ukamenya meho. Yes, macio tarona matahingite ndagika eno muthoni macio rona riu tondu ndiramenya kira kiratuma wende gutonga wena miaka 25 na kaingĩ andu maigaga the genuine millionaires are made at 50 niguo gutuikaga another 25 years genuine millionaires utothiete shoti kidogo naona cio shoti kati ni nyingi no mukinyitane na Nigeria mwambie kwendia body parts ciega cia andu kana fake gold kana kwa mwendie fake gold kada bia mono maito acienda muno ri tuguguthika tene mbeca itirenda itharu riu nowadays enda gwethwo na ugi
Riu fatare gugitikia na ire Ngai ihoya riu riaku na hata usiponiponya bado nitaamini. Ndio wekere ruki urenda hau hata kisipohiga bado utaamini. Hata usipowitikia. Hata usipokuwa tajiri bado utafanya nini? Bado utaamini. Hata usipokuwa na mapesa mingi bado utaamini. Tondu na kwiruta kuria urutire na guka guko na uikara hau ikarite ri. Nĩ Ngai mwene maundu mothe riu. Tukiuge ugithoma chapter yothe ya Hibrania, it talks about faith. Na muthoni ngwenda umithie through Hebrews chapter 11, you go through it. Ni ikoragwo na a lot of insights cia bata muno ciegamaine na kindu gitagwo faith, witikio witu, na ungikirona na ndikoragwo ikuraihu na ukirikiriria ibuku riu ya Hibrania na ndikoragwo na kiria nyingi, ndikoragwo na mistari mingi, koragwo na verses 40 mundu no akiremwo na ona agieterere njohi ireho ni wiki ngira wiro wakamwire hure ngirathi hure chuva yo yenyewe no kia kunure me hari 40 mundu no aremwo ni guthoma aca ukiremwo ni guthoma niki kwa mithie through. Yes, ukorwo wa mithie through ni aragia maundu mega muno na ugithoma hau kiria ri ni aragia horo wa andu acio atene na witikio wao, na ungimithoma ni kiraga mundu hinya ni gagwikira hinya na kamenya no gakorwo ukimenya ati maundu macio no tarona meho. Those things are there. Yes. Yeah, so muthoni na mapesa yako eka ukijua iko jiani, hata pesa ikikosa iko jiani. Ni miaka tu hujafikicha, miaka tu ndio hujafikicha sasa, na alafu unaingiaga TikTok unapewa mapresha huko na watu wale pengine wanafanya ile mambo wewe huwezi fanya. Si unaona? So iwacha mapresha mingi na ndio rezi anayo igana mena miaka 25 marerihira nyumba hatari na blessers tena arakira kaga no mwisho wa mweri mushara wake anengerwo. Yes, akaugayania ici ni cia shopping, ici ni cia nguo, ciana cia iritu gicunje kinene ni rent, gicunje kinene kirore ciana cia nyoni bara nyoni ndio kwa hikite maitho ndio kanura meya kaigua kindu gioka hura ni nyoka gathamia kanua akario itera andu aige muno makao mahingite maitho aigaga tu fatari gikorwo nikirahihia as long as it's breathing and ndirona tukaja mukanini hau ndaramaka. But it is good to believe and have faith in God. Todo undu cio no wabata muno thiini wa muturira wa mundu na aria metikiti magetikia Ngai eho na Ngai e muoyo matimakagio ni maundu maingi ma guku thi. Tarwo na namba na ndiramakio ni school fees na ndiregwa muri 25 gukayukite ndio akuhoka tu Ngai haistuki hawashtuki hawashtuki acio ni okoraga by the itanda-ini thibitari ukora mundu ucio by the ni muhinyiririku muno but still can afford a smile akuona na agakwira we etikitio Ngai tijitikitie God will make it happen jitikitie Ngai no kaingera metikitie Ngai piuri matiugaga jitikitie Ngai ni nguma guku aiga jitikitie Ngai ungiuga ucio aiga ati jitikitie Ngai ati ni ri nguma guku sometimes they end up being disappointed ukauma guku handu aume guku coke kuria ukumite ri wathie piu maigua ukiua miruri na igoni ugithi ale baba kaigana etikitie Ngai ria kuma kundu kuriku kuma kundu guku tondu na mibango ya Ngai ni ya aja niguo twainirwo ni mutumia weho eta wate muini ucio
Mipango ya Mungu ni ya ajabu. Tako Jemima. Mipango ya Mungu aipanga. Jemima Thiongo. Karubo kau ni kega muno. Wakahuraga once per week. Nikuigua mibango ya Ngai no ria we wakira wonora gutana hingo kaiga ni mubango wake. Uzi wa mubango wa Ngai. Oyo uzi mubango wa mwene nyaga tondu mipango ya Mungu aipangapo hakuna mwanadamu awezaye kuipangua mipango ya Mungu. Na warikia gwitikia ati ni Ngai ari ogite-ini giake na no arathana na ndanyihanyihirwo na ndagite. Koguo tondu he mundu ainire rwimbo na niangenagia muno mundu ucio ainire akiuga atiriri ati hindi we uraririo ni kea kwina wina ika ngiri no ukiririo ni thina nake no ararira onake no arathira no mathina macio meri matihanaine. We urarira tondu nduri kea we ararira tondu ni agite mbeca cia kurimithia. Mathina macio matingigathia no inyuothe ni mureka atia murarira thina muraria inaitwa dunia thina ni ta marungu. Nduiguaga ati uria wina ndege nake amakagio ni kuigua ati kwi mundu wina yachi nyamu itagwo yachi. Yachi ni meri iria ikoragwo cie nene kuria na ti nene ni meri iria cia kujivijari ni ta convertible ya meri ndu kuona nake ucio agacoka agakorwo kwina ungi riu nake wina meri iria nene piu ti meri iria nene makiguhe mundu witagwo Elon Musk urathie kwa mweri ati ni araka nyumba kuu akomage kuu agacoka akahunduka ndu gukiona tutingeigana na asa ona CD mwakira tu akiinire akiuga he umwe wariragio ni iratu agikeno agikorwo ngi utari naki na maguru ndu kuona. So it's life iko ciothe ririo rerora kaingi na kaingi thina witu tuonaga mbere tu ungicuthia na thutha you be surprised kuona aria me thutha aku ni igana you be surprised aria mutari tandem mutari on the same level mekuraihu muno nawe na raini yo ni nene muno no ringira ringi ithuĩ maitho maitu ithuĩ igure mundu aitagwo ni nyamera igitaruru kaigia maitho kabere te mundu aitagwo ni nyamera iki igitaruru mundu aitwo ni nyamera ikanua asa kiria wina kio kiria wina kio tikio gikuhingicaga asa uhingicagwo ni kiria urenda kiria urona kiu ki mbere yaku na nikuigire mwe kwa iga ati mundu ndaitagwo ni nyamera ikanua aitagwo ni iria iki gitaruru riu tuikare tugietereire tondu randu uyu aigire agoka ta muici ta gukahi muthoni atatongete muthoni athia murakaruta ki akakore athagathagĩirwo ka mũciĩ wa tha mwega kũrĩa igũrũ ũyũ ndwathire gwa caitani ũyũ hĩndĩ ĩyo ndũ ũrakwĩra atĩ gwathiĩ kwa Ngai andũ matarĩ akenu aigue karumbeta kau puru na ti mũtongo arame indo ciothe ciatigwo no wanjire kwĩna andũ magatigwo Biblia yugaga ningĩ Biblia yugaga wega atĩrĩrĩ nĩ gũkagĩa igũrũ rĩerũ na thĩ njerũ gũkagĩa igũrũ rĩerũ na kĩ na thĩ njerũ rĩu mũthoni aiguĩte karumbeta kagambĩte ta rutha ta ici tũgĩthiĩ kumĩra ĩgagamba puru angĩamba kũrakarĩra Ngai nake Ngai arĩka mwandĩka au agũcinwo nani kwa wakohea it's life maundu mana maguko the muthoni na nĩ gũtarĩ mũndũ ũthikagwo na kĩndũ ona ũngĩcietha ũciethere kũ ũngiuga tũgũthike na mbia tũngĩkwandĩkĩra ceki athiaga kaci nakũ ũthiaga kaci nakũ tũtingĩkũnengera ciĩ kaci mbia tũtingĩkũne no nĩ ũndũ wa kweheria kĩrumi twĩkwandĩkĩra ceki ũthiĩ ũkarutĩre na kũu aya